kurudi unasema kiharo-inĩ kĩa Yare taũni-inĩ ya Maralal kaunti-inĩ ya Samburu, o mũndũ arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũnga mwaro wake meharĩrĩria-inĩ ma mahenya ma o mwaka ma ngamĩra marĩa makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mathiĩ nginya kiumia. Mahenya maya marĩa matuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kaunti-inĩ ĩno maracokereria thutha wa gũtigithio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. It's back after 3 years because of the COVID-19 pandemic, and you can imagine the excitement that is now coming back to the people around. Dunia mzima ambaye anakuja kuona hii Kemaldavi ngamia vile anakimbia, kwa sababu iko watu hajai kuona ngamia vile anaenda, lakini tumejitayarisha, kila kitu iko sawa sawa. Utaona ngamia vile anakimbia, utaona kitamaduni. Kwa hivyo karibuni. Mwaka ũyũ kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na athaki ũndũ ũmwe na eroreri aingaingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja, na maabithaa rũhonge rwa ũgitĩri meranĩire atĩ mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mĩgathĩke. We are working very, very closely with the County Commissioner's Office, the Office of the County Police Commandant, the National Security Team, and all the security apparatus in our county. So far we have all what it takes to secure and to ensure that you are safe during the period. Derby this year has actually attracted many visitors based on the capacity and the bookings we have received in the hotels. Most of the hotels, or all of the hotels within Maralal and even within the environs, are fully booked. That shows you that the uptake is very high. Tumeletewa hii uonyesho wakati huu watoto wamefunga mashule, na ninatumaini watoto hawatakuwa hapa kwa wingi, kwa sababu tunaona ya kwamba wakati mwingine hii maneno inaharibu hata watoto wadogo, wale ambao labda hawajui kitu, wanakuja hapa wanaona mambo mengi nini. Igũrũ rĩa mahenya ma ngamĩra, mambura maya makoragwo marĩ ma kuonania ũgemu wa mĩtugo na ũndũire wa ndũrĩrĩ iria cikoragwo kaunti-inĩ ĩno, iria nĩ hamwe na Samburu, Rendile, Turkana na Borana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.